Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Ndate mafukure makiregaga kungurira so ni gicoka gwa so ngira guka ni mafuku ni marorire na ni mararigire kungurira na ni maraugire ni ngatue macani njethe mbeca. Ngatue macani nie ni njui ni ndidatua waiganaga atia? I was grade 6. Grade 6 ni miaka 10. Hau kenda 10. Koguo tukiremani tukihana tatwaremano. I'm the firstborn. So more often than not, we koraga firstborns are very not planned for. More often than not. I said more often than not. Me koraga haha. Nigwe kora mwe koraga. I used to be very good in chemistry. Now my teacher, aitagwo Mrs. Mwangi. I hope she can see this. I hope she will. She was a very adorable mom. So, anyendete muno. Riu hindi ciothe aturaga njitaga model. Ukahaha model umonie moles. Ukahaha models umonie kina. So, ritwa rikiambia gucika model kuma Kiriaini. Early 2015, I did Miss Tourism in Murang'a County. Now from whatever I had been trained on communication, catwalk, yes, fashion, some bit of fashion. You trying. Tiate we pro, but no rageria. No kogeragia. Hey. Now geka Miss Tourism. I think that's where we met. Murang'a. Geka Miss Tourism. Yuma Miss Tourism, I think geka Miss Murang'a County. Yuma Miss Murang'a County. Now the 2015 year geka Miss KU rege na getwika first runners up gequalify gweka Miss Universities Kenya. Tondu hindi ciothe ugika mahitahitano mothaka no nginya ukorwo ni urame blend na any, what do you call it, social impact, a social impact project to the community. To the community. Okay. Koguo ri ni tugeka social impact projects ri ni ndo irio nduria nyendete gwika, which is environment. Umuthi ngithi kurima irio commercial ri ni ndita murimi tuge I have a project ni nimaga indo cia kwendia. Okay. Chances are guka ngurima na dawa tondu ni ndirenda fast growth, like I want fast products. Oh yes. Na ndina timelines. Nyanya icio ciagĩrĩirwo kuma gĩito-inĩ kuma mweri cigana ona tu mweri cigana ona njagĩrĩirwo gũciendia mweri wa 3 na ndina mĩeri 2, you know. So gwĩkora I'm using a lot of fertilizers, I'm using a lot of chemicals to spray. Ugakora rĩu rĩ ithuĩ tũgĩ-consume indo ici tũra-consume indo cina a lot of chemicals na cina a lot of dawa. Koguo rĩ mĩrĩ-inĩ itũ it is not designed to process the chemicals. Okay. So through that tugekora twina mathina maingi muno ma higo, cancer, ini, maundu. Kaunti ya Kiambu no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania na niĩ Kanya ka ũhoro kana mwarĩ wa Wangobu ũkĩaranĩria na ithuĩ kuma mũkawa wa Ashaki Gardens gũkũ nĩ mwena wa Rũirũ na ngũkorwo ngĩaranĩria na mũirĩtu ũrĩ haha nyarari ũyĩtagwo Mary Jones wa kũrĩa Kangĩma nĩ agũgĩtũhe ndeto icio na njĩra ndaũku. Nyambe ngũcokerie ngatho we mwĩroreri wa Kanya ka ũhoro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra ya gũshare story citũ iria tũkoragwo tũgĩkũrehera, like and subscribe. Maũndũ macio mothe wekaga nginya gũtwĩrorera macio nĩmo matũmĩte tũkorwo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakorwo twĩrũgamĩtie. Ndũkaigue ũkĩnoga, thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe o ũndũ ũmwe na kũ-like. Na ngũrie we ũngĩkorwo wĩ hau na hihi wĩna rũgano ũngĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, niĩ Wambui Kanya ka ũhoro, namba yakwa nĩ 0723 10 22 25. Rĩu twaranĩrie na nyarari itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe atũmĩte tũke gũkũ Ashaki Gardens. Mary Jones. Hi. Hi, how are you? I'm alright. Na ndagĩkena nĩ gũkuona ma. Ũhana wega. Ũraria gĩthũngũ hingĩire ma.
ndamba ndarigwo nĩ thiĩ na mbere kana nyambe ngire ndũngĩrwo umĩte harĩa kangĩma rĩu ndĩrenda bati ũgeithie mwĩroreri witũ ũmũtarĩrie Mary Jones no aciarwo rĩ aheirwo rĩtwa rĩrĩkũ aciarĩirwo kũ na nginya harĩa ũrĩ thaa ici nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Wow, interesting. Mwĩroreri wa Kanyaka ũhoro waku niĩ njĩtagwo Mary Jones, popularly known no rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandi nĩ Mary Wambui Maina. Wambui like myself. Yes. Pleasure. Waciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Kangĩma itũũra rĩa Kĩrure. Ngathomera Kĩrure. Ngauma Kĩrure ngathomera Kĩrure primary school. At some point ngathomera Gatara primary school, and at some point ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩria ngĩthomera St John's Kĩrure. Wow, mtoto wa Murang'a. Mtoto wa Murang'a. Murang'a County. Yes. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ waigua Murang'a County nĩ kumaga indo cia bata na andũ a bata. Ũyũ nĩ ũmwe Mary Jones niĩ ũrĩa ndĩmũĩ wa Mary Jones ngũĩ wĩ andũ arĩa twĩtaga you are a model. Wĩra waku nĩ kũ model, aingĩ matũmagĩra kiugo very funny go catwalk. Rĩu rĩ marĩria matarĩrie wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ ĩ to go catwalk. Oh, okay, interesting. Rĩu rĩ mũnjũĩ na modeling because at some point nĩ ndekorire ngĩka Miss Tourism Murang'a County, ngĩka Miss Universities, ngĩka Miss Kenyatta University at some point. Okay. But besides that, there is more to it. All right. For me, beauty has been blended na environmental works because by passion, nĩ nyendete mũno ũhoro wa mazingira, and I'm also professionally trained for the same. Koguo when we did we do beauty projects, niĩ ndekire matters to do with the environment. Koguo I opened an NGO called Green Hearts Organization. Turutaga wĩra na ciana, especially kũu Murang'a County, the upper zone, mwena wa Kangĩma. Nĩ tũrutĩte wĩra na mathukuru ta 12 inclusive of Kĩrure, St John's, Karuru, Moishice, twanahanda mĩtĩ kũu na no tũgĩthiaga kũhanda mĩtĩ mũtitũ na maũndũ mangĩ maingĩ maybe we'll unravel. I would like to know, thukuru rĩ wathomeire maũndũ macio ma environment? Yes, I did environmental science. Wow. Yeah. Wathomagĩra kũ? Ndathomeire Kenyatta University. All about environment. Rĩu woka wa brand kana wa mĩhikithania na maũndũ macio ma modeling. Mothaka, yeah. Tondũ hĩndĩ ciothe ũgĩka mahĩtahĩtano mothaka no nginya ũkorwo nĩ ũrame blend na any, what do you call it, social impact, a social impact project to the community. To the community. Okay. Koguo rĩ niĩ tũgĩka social impact projects rĩ niĩ ndoire ũndũ ũrĩa nyendete gwĩka, which is environment. And I think even past I now stopped modeling. For some reason I'm now an old woman, so old as you are. We retire and give chances to the rest. So now I started pursuing fully the environmental projects na maũndũ ma ngirigaca. Rĩu ngũrie kĩũria rĩ ndiĩ kana nĩ kĩũria bani rĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ kũhanda kwa mĩtĩ nĩ gũkũheaga mbeca? Nĩ kũheaga mbeca. Ndiĩ kana hihi no wende gũtũtarĩria mo kana ndiĩ kana tũgĩkwenjera mũno ĩ but nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau hihi ũrĩa ũgũrũ na andũ aya matindaga makĩhanda mĩtĩ gũkũ rĩ how does it help them? Tugĩka kũhanda mĩtĩ rĩ we blend them with other projects. As I said earlier, nĩ ndĩrawaka na mathukuru. So if I'm writing proposals to the donors, I'm writing proposals that are inclusive of logistics, mabataro maitũ, kũrĩha andũ arĩa maratũrutĩra wĩra. So the budgets are all inclusive. Na sometimes no ndĩreka maũndũ mangĩ na environment. For example, I consult for regenerative agriculture. I've been consulting for regenerative agriculture with the Agra and FOL in Kenya. Okay. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa cũcũ ũrĩa ũgũtuona rĩ regenerative agriculture. Kĩu nĩ kĩo ũngĩtarĩria hihi na rũthiomi rũhũthũ? Nĩ ũhoro wa ũrĩmi ũtakũhũthĩra njĩra cia kĩmerera. Ũtakũhũthĩra ndawa. Ũkahũthĩra indo ta thumu, mulching, mahuti, ũhoro wa kũhũthĩra
insect ĩtagwo black soldier fly, BSF. Okay. Maũndũ ta mau gũthondeka thumu nao, the process ya gũthondeka thumu na BSF, matigari marĩa ma insect magũtigara makaheo ngũkũ, so it is a wholesome project. Okay, rĩu ĩyo ngirigaca mũthiaga mũgĩthomithagia arĩmi kana nĩ atĩa mwĩkaga? Nĩ tũthomithagia arĩmi, no for hakwa rĩ ndĩra consultaga for an organization, so I give them information and then they dispatch people to go train the communities. No nginya harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ nĩ ndĩreciria ndĩ ready gũcoka gwitũ Mũrang'a nĩ wamenya ngemi ciumaga na mũciĩ. Aha. Hey, tell me more. Ndĩreciria rĩu gũcoka gwitũ Mũrang'a ngĩthomithia arĩmi ũhoro wa ũrĩmi wa kũhũthĩra njĩra cia kĩmerera, gũthondeka tĩri, conserve environment, na ũkũria wa irio and the health benefits that comes from it. Ũguo ũrenda ũke rĩu ũingĩre mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a Mũrang'a ũmathomithie maũndũ macio mothe wagweta na mũno makĩria ũrĩmi wa kĩmerera, tiga ũyũ wa ndawa. Tiga ũyũ wa ndawa, tondũ rĩu nĩwona tũrageria kũ blend ũhoro wa ũkũria wa irio na ũhoro wa gũkorwo na healthy foods that are not contaminated with chemicals, na also no tũrageria kuhifadhi mazingira. Ũkĩaria ũhoro wa healthy foods, he kaũndũ ndeciria kana ihenya na no nyende ũtũtarĩrie tondũ ndaigua ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathomo maku marahutania na maũndũ macio ma environment na ũrĩmi. No nyende tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ irio iria contaminated na chemicals kana iria irĩmĩtwo na indo ta bataraitha, ndawa cia kĩrĩu, mũgarũ na ici irarĩmwo na njĩra ya kĩmerera ta thumu na mahuti. Okay. Rĩmwe nĩ tũrekora na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ, especially nĩ ũndũ wa indo iria tũra-consume. Na mostly nĩ tondũ ũmũthĩ ingĩthiĩ kũrĩma irio commercial rĩ, niĩ ndĩ ta mũrĩmi, tuge I have a project, niĩ nĩmaga indo cia kwendia. Chances are ngũka ngũrĩma na ndawa tondũ nĩ ndĩrenda fast growth, like I want fast products. Na ndĩna timelines. Nyanya ici ciagĩrĩirwo kuma gĩito-inĩ kuma mweri cigana ũna tu mweri cigana ũna, njagĩrĩirwo gũciendia mweri wa ĩtatũ na ndĩna mĩeri ĩrĩ, you know. So gwĩkora I'm using a lot of fertilizers, I'm using a lot of chemicals to spray. I'm also trying to prevent nyanya ici kũrĩo nĩ twĩtagwo memenyi, twĩtagwo tũtambi. Koguo rĩ nĩ ndĩrekora ngĩtũmĩra a lot of chemicals nĩgetha kũfastisha the process. Ũgakora rĩu rĩ ithuĩ tũgĩ-consume indo ici tũra-consume indo ciĩna a lot of chemicals na ciĩna a lot of ndawa. Koguo rĩ mĩrĩ-inĩ itũ it is not designed to process the chemicals. So through that tũgekora twĩna mathĩna maingĩ mũno ma higo, cancer, ini, maũndũ very H. pylori. Ndĩreciragia ũhoro wa rĩrĩ na nĩ weka wega nĩ kũgweta kaũndũ kau. He kaũndũ ndĩreciragia mũno kegiĩ ũrĩmi ũcio wa irio na ndawa, na ngwenda kuoya kĩndũ kĩhũthũ mũno, kĩndũ andũ marĩaga o mũthenya na irio nyingĩ itiagaga nyeni, spinach, nyeni. Tene rĩ ũngĩarĩire nyeni cia spinach ndũngĩagĩire na gas, ũkaiguaga atĩ nĩ iroka nĩ gagũcina gũkũ kana nĩ ũrega kaũndũ keho gokaga very irritating ka gas. No thaa ici ũngĩingĩra thoko ũgũre nyeni o ciothe ona spinach icio ũthiĩ ũruge ma no ũrĩgĩa gas. Tene wakoraga andũ tuge ta niĩ ndakũrĩire gwa cũcũ, koguo niĩ ngĩkũra ngĩona cũcũ akĩrĩma tondũ gwitũ nĩ twarĩmaga nyeni mũno. Cũcũ witũ rĩ ahandaga nyeni cia gũthecereria, nĩwona ũgatinia mwahũ ũgathecereria ũkahanda na thumu. Wahanda na thumu rĩ ũme wakinya he hĩndĩ gwakoragwo na riũa ũme ũkambia gũka. Cũcũ witũ ahũthagĩra mũhu. Mũhu nĩ ũtũmĩkaga mũno. No nĩwona ndiũĩ kana magĩkaga ũguo tondũ consumption hĩndĩ ĩyo ti as high, na kana akorwo nĩ marendia matirenderia andũ aingĩ kana it is not for mass production, ndirĩ sure. But niĩ growing up ndiamenyete atĩ nyeni nĩ iheaga andũ acidity until ngĩũka Nairobi. Ũgakunjaga Nairobi. Ngĩkora he maũndũ ti ũrĩa ndeciragia. Nyeni nĩ igarũragwo. Nyeni ndiũĩ maybe nĩ kwenda mbeca mũno twendire mbeca ithuothe. You know when we talk about corruption rĩ nginya yumaga nginya harĩa mũmera-inĩ tondũ rĩrĩ. Aca nĩ ithuĩ twambagĩrĩria. Rĩrĩa wahanda nyeni rĩ
na nä å ramenya ũracitwara thoko next week rä wahå ndawa nä kä mandi å kä menyaga nä å ragetha na njigua iheo thikå må gwanja nä guo we arenda irure akorwo arenda irure no menya I'll give you an example thĩna ũkoragwo wĩ ithuĩ ona ithuĩ agũri tondũ niĩ ndakũrehera I'll give you an example nake carrot rĩ ũmũthĩ ingĩkũrehera carrot nyunangiku rĩ na ngũrehere ingĩ very healthy looking thaka mũno 100% sure ũkuoya icio thaka no nĩ kĩ kĩũru na carrot icio na no korwo nĩ ya plastic ona tika nĩ ya plastic nĩ kĩ kĩũru na carrot icio nyuniku for making soup andũ othe mendaga kĩndũ kĩega gĩthaka mũrenda kĩndũ gĩthaka angĩkorwo mũrenda kĩndũ gĩthaka rĩ no na ũguo tugaga atĩ andũ maugaga atĩ men are what they see and women are what they hear so we end up getting cheated na tondũ kwĩrwo maũndũ marĩa ũrenda kũigua na ithuĩ tũkahũthĩra makeup kũma attract deception is either way ũrĩa kwĩragwo arũme mendaga mũhiki mwega rĩ we no ũthiĩ thoko ũgũre nyanya ĩna kĩrĩa ĩna marima na ĩrĩa ĩna marema no rĩu rĩ nĩwona rĩngĩ tũkoragwo twĩkaga ũguo nĩ kwaga ũmenyi tondũ we end up wasting a lot of foods as in ĩno nĩ mentality rĩu twagĩrĩirwo gũcenjeria andũ especially rĩu ithuĩ we are taking it I'm taking it personally tondũ rĩmwe rĩ wĩkoraga we ndũrenda kuoya tũnyanya tũigana ũũ ũrenda nyanya igana ũũ koguo rĩ rĩngĩ ũgakora tũtũ tũigana ũguo rĩ they are the healthy ones we wagĩra ĩno nene tondũ nĩ hana wega no it is full of chemicals njiguaga gĩtwo nyanya ya iganjo kamwe itũ na menye iganjo gũtiarĩ ndawa tiga nĩ harĩa andũ magĩthondekire tondũ rĩu gĩkoragwo gĩgwĩta kũnene rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona ngiuga ngĩmicimana na mũciĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ there is so much that we need to unlearn and learn rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Mary Jones rĩtwa rĩu rĩaumanire na ũhoro wĩgiĩ modeling rĩtwa rĩu rĩaumire na ũhoro wĩgiĩ modeling na somehow family how what do you mean family some of us are blended mwĩna athũngũ kũu tũtikĩrĩ blended kũu gatagatĩ-inĩ rĩu twakiuma tũkauma tũrĩa green kana blue andũ akangĩma tũkauma tũrĩa green kana blue andũ akangĩma mwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ kwanyu kwĩ mũthũngũ warĩ kũu wetagwo rĩtwa icio ciake ndikwaria rĩu nĩ ngwendaga hĩndĩ ĩyo ndĩrakũria ũhoro wa modeling and the profession itself no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ how did you start modeling hihi yana kũhe ngerenwa yana gũtwara hihi kũndũ na kũndũ just give us a story about Mary Jones and the modeling part of it yes particularly kuma nini nĩ kana kuma ũrĩa wambĩrĩirie na maybe how you got the passion ya gũkũigua nĩ ũrenda wĩra ũcio wa kũmodel tũgũcoka nini-inĩ wakwa hatirĩ bara growing up nĩ ndarerirwo nĩ cũcũ na guka ndarerwo nĩ cũcũ na guka ndarĩ kairĩtu gatũni hanini koguo ũmũthĩ gũkũ tũtikũrĩra ũmũthĩ gũkũ tũtingĩrĩra tondũ nĩ ndarerirwo wega mũno nĩ my grandparents and then I had a lot of support from my uncles. Where were your parents? My parents, I'm the firstborn. So more often than not, we koraga firstborns are very not planned for. More often than not, I said more often than not. Me koraga haha. Nĩ gwĩkora mwĩkoraga. Koguo mami witũ akĩngia arĩ o kairĩtu kanini. Ka mĩaka 18. Okay. Later, akĩndera hanini agĩcoka find love somewhere else. Okay. I find love, she got married. Okay. But now I had a family already. Now we had foreigner bond na my grandparents. So I was left with them. Oh yeah. As she tries to now navigate her new love and what she wants to do with her life. Yes. Just like any other young girl. Agĩthiĩ agĩfind love, akĩgĩa na family, akĩgĩa twana. I have 4 siblings. Makĩgĩa twana, but the blending did not match up quite well later. Okay. Nĩ twaikarire hanini, ngĩgeria gũikara na mam, gũkĩrema. Nĩkĩ?
I don't think blending families is the easiest things, especially how tene tondu andu mari na mentality funny. Thaici I'm able to, if today I'm getting married to a man with a kid, I'm able to blend in. I would be able to take in this kid. Oh, yes. No ndigwiciria tene uguo niguo kwari. So githii na mbere na guikara na riu na shushu na guka na riu my uncles. Ni undu wa guikara, I think na mainly I was the only girl. Utaguthie kuu no haria murageria ku blend kana na njira nguhi gutukania ciana ici cia mamu wanyu kuria na we uciaritwo na guku nja ya kihiko ri hindi yo murageria uguo nanga wahitukiire maundu maritu nanga wahuragwo hihi kuu kuhurwo sa hena ka aspect ga kuhana ta ungituika ngombo hanini tondu at this point they don't own you up. Oh yes. Ugekora weka tu mahitia tunini ri it is escalated, you are being scolded. Agikinya handu hindi imwe ngite mabuku ugite ki ngite mabuku nguiguite mabu okay ndate mabuku ri makireganga kungurira so ni ngicoka gwa so ngira guka ni mabuku ni marorire na ni mararigire kungurira na ni maraugire ni ngatue macani njethe mbeca ngatue macani nie ni njui ni ndatua waiganaga atia? I was grade 6. Grade 6 ni miaka 10 hau kenda 10 koguo tukiremani tukihana ta twaremano na nona ndakoretwo hindi ndathi kwa mam tondu riu I think mundu ni urenda gutukania ciana tondu ndurenda kuhana ta wathitukania, you still want to ngithi ngiikara nao hanini gugicoka gukirema kwarema ri ngicoka gwa cucu ngigurirwo mabuku ngitwarwo Kirure. Asa hindi yo ndaumire Kirure ndathi guikara na riu mam ngitwarwo Gatara. Gatara primary. That is Gatanga constituency. No, Kiharu. Gatara. Oh, kuria rugongo hakuhi Murarandi. Okay. Ngikara hanini ngithie class 8 tugika class 8 ithuiri kwari na mugomo koguo gugituika tondu in a public school thamio my mom was like thame thie St John's nigetha hituke kigeranio because I was a bright girl okay gugituika ihi ni gwathitukanio ciana gukiwarehe githogothanio koguo ria muico no kuma daumi actually na ndiri ndacoka riu the other family ever since. I've never gone back since. Riu hindi yo wi kuu Gatara gwatuika guthii thukuru iriku menda magutware ku mama suggested ndwarwo St John's. St John's okay njoke riu Kirure riu nona hau niho gwatuika ni gwathutukanio ciana na nona ni kigeranio ni ndireka. My sister was in nini ari munina nini. We have a 4-year difference with my second born sister. Koguo nona nie riu ikibidi yabidire thie no riu ndiathire kia wega tondu kwari na ni wona matira kwenda ati atuikete we no urafavor cha riu mareciria nie ndiratuika favored. Koguo nie my sister ajerire he ndio ndaigua makiuga atia no mama cucu auga uthie no tengere. Koguo ni ngithi gwa cucu ndathi ngikora ti gwetwo ngwetagwo ndio sister yakwa nikiguire makiuga. So it's like she was trying to save me from something which I do not know till today. Ndari akwira Asa tutire twari uhoro ucio na ngikora ni akanjira ndio akanjira koguo ngithie ngithamira gwa cucu ngitwarwo St John's ngituika tutored blend in with now the people who are there because it was a very high performing school by then. Okay. I used to be at number 1, 2, 3, 4 at most. Natokekerekia, that is how I left to the other family and never gone back ever since. I've never. Oh, na gucera nduri wacoka kuu. How many years down the line? Wow. That is 2010, 2009 till date. That is 16 years down the line.
But we still, if we meet elsewhere, we talk. I've just never gone back. Na your sisters? They No, are my all sis- sisters? No, my siblings, we talk. We are family. Me and my siblings, we talk. I'm their firstborn. I can't. Your mom? My mom is, we good. Yeah. The problem is? I think I just didn't fit in. There is nothing to, there is something to demonize. There is nothing to demonize. I just didn't fit in. Yeah. Okay, Herrera. Yeah, Herrera, na todo dari na family dede tuore. I remember my guka kiuga ciana ti marigo kana doma totinde tukieherania ciothe. So I just stayed where I felt like I Aciari amatuko mau mangenagia atia ugire atia? ciana ti doma kana marigo totinde tukionorania ciothe. Ndehera imwana uyu ndere. No akwa reke ndere. That's how it Is happened. Guka still there? He passed on a few years 2022. Yeah. Titene at least ni akuona ukiguru no make it in life. Riu ri haya ni watutariria karugano kaunini waku modeling yambiriirie ha that interest. The interest was neho gukwira ha kurerwo wega. Growing up, when you growing up with Guka, shosho, uncles, everyone keeps we mutonie mundu othe ni akwira we muthaka kota igwa mundu akirwo ni ndige coguo kuringa tondu coco wa mundu ni atonagia mwana coco wa mundu ni atonagia mwana pio. Also I think the appreciation that I had growing up, you're beautiful. Also the fact that had a disparity, people really didn't understand my skin tone as per se. Okay. So some thought I was very pretty, other people did not really understand how I fit in. So I used to be a star of some sort. So I think that feeling, yeah, everyone feels has a perception you're beautiful. Other people don't really understand you. Oh yes. So gave me a chance to stand out. Triggered that. Kuma how modeling yaku ya bere, was it in school? My first modeling was, oh no, also to Gevi High School, Kiriaini. I used to be very good in chemistry. Kiriaini girls? Yeah. I used to be very good in chemistry. Now, my teacher, Mrs. Mwangi, I hope she can see this. I hope she will. She was a very adorable mom. So, Anya dete muno. If you see her there, to model. Okay, model, umonie moles. Ukahaha model so mwonie kina. So ritwa rikiambia gucika model kuma Kiriaini. Wow. Ndauma Kiriaini ngithi KU, I was around 17. Ndathi KU ngisamania na kada etagwo, a friend of mine, a very good friend. I think you know him. Etagwo Bidan. The detective? The detective. Okay. So Bidan was my friend. Now we had already grown some friendship then. Akejira, no, there is some training, she modeling, go to wale. Now we are in KU. So no, I did the training here for a modeling. So they were training for Miss Kenyatta University 2014. Yeah, 2014. No, 2015. It was 2015. So I started training then. 2014. Get trained then, no dia hito kide. Okay. But now no one another be a skill. 2015, early 2015, I did Miss Tourism in Murang'a County. Now from whatever I had been trained on, communication, catwalk, yes, fashion, some bit of fashion. You trying. Tiate we pro, but no rageria. No kogeragia. Now Geka Miss Tourism. I think that's where we met. Murang'a. Geka Miss Tourism. Yuma Miss Tourism, I think Geka Miss Murang'a County. Yuma Miss Murang'a County. Now the 2015 year, Geka Miss KU rege. Na getwika first runners up. Gequalify Geka Miss Universities Kenya. So, and in between the no dekaga runways. Okay. This is the high fashion. Dekaga bridals. We used to advertise for gowns, limousines. Wow. Oguo na njira nguhiri
no uge modeling it has modeled you to someone or to the person that we have today here. Yes, and it is not much about fashion or catwalk, but especially on communication, being able to express myself. Oh yeah. It is a whole package on how you're taught to introduce yourself, express yourself. Yeah, no, so we call it we get out in my community. It came from the modeling. Wow. Mwireri wa Kanya Kahoro TV ndirenda tuikirie hanini na mundu gwitwo Mary Jones no igwa ni aratutariria uhoro wigie modeling na agatwira it is not just catwalking gukanyuka aratwira ina maundu maingi muno nginya kuhota kwaria no igwa githungu giake ni kiria English of nose nitugucokereria twi guku Ashaki Gardens mwena wa Ruiru nitugucokereria na Mary Jones thie na mbere na gutunyitirira like subscribe maundu macio mothe nimo matumite tukorwo turi haha. Terep Auto Garage Kasarani. This is the definite modern automotive clinic. Our state-of-the-art vehicle diagnostic machine have the capacity of identifying the actual mechanical problem, prompting an actual and effective solution. SUVs, saloon cars, 4x4s, and even heavy-duty machines here at Terep Auto Garage Kasarani. We got you. Terep Auto Garage Kasarani is an ultra-modern garage carrying out heavy-duty coil spring installation, suspension repair, press work, brake system, panel beating, car alarm and truck installation, body spray and buffing, car service and diagnosis. Visit Terep Auto Garage Kasarani from the Thika Superhighway branch towards Kasarani Mwiki Road. Once you reach Kasarani Police Station, turn right to Isipe, and there you will find Terep Auto Garage Kasarani waiting for you. Call us on 0723-886-890. Terep Auto Garage Kasarani. We are the encyclopedia for all your motor vehicle solutions. Nitwacokereria mwireri wa Kanya Kahoro TV thie na mbere na gucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ugitunyitirira na njira ya ku like subscribe ndukaigue hinya no kuhutia tu, it will not cost you anything, just click that button like and subscribe nigetha ukorwo ukinyitirira wira uyu witu mwega turutaga. Tucokererie na Mary Jones. Yes. Mary Jones tukwaragia uhoro wigie modeling na no nyende hihi waririe mundu wi hau nja muiretu munini kana mwanake uraigwa no ende kwambiriria kaundu gaka gegie modeling no ende kuingira angiambiriria ku apart from having the confidence angiajia ha ungimutara atia? Thikũ ici kwina social media, but ndigukwira wambiririe social media, ngukwira wambiririe na wewe mwene. Start by feeling secure, start by feeling good enough. That is how gutire mundu umaga na guku joki appreciate we nduri chocolate. No, at you'll be liked by everyone. You're not chocolate. You're not. Gutire ati ndungiuga ati wendetwo ni mundu wothe ati nikio riu irako he motivation ya gu pursue it. It starts with you. When you start feeling good enough, then people will start appreciating what you have. No hede ciothe ungikorwo uronania to insecurities, gutire mundu ka appreciate. And also people now take advantage ya guku humiliate or showing you like you're not good enough. No ungikorwo we ni uraigua fio you are confident from within, no one can dim that light. No ungikorwo umira ugiciragia ai na kuguru gwakwa ndio gukorwo guti na maitho makwa, I don't like my eyes much, or I don't like my hair much. Koguo hende ciothe ugithii urithia na ka insecurity ukigucagucagia because you're not confident. You're not confident. I think appreciation starts from within. Then waigua we good enough, now you can look for a platform where you get now trainings. And right now a lot of platforms are training. Ariame universities, all the universities right now, they do the Miss and Misters. Okay. Yeah. Basi people are best placed. Right now people are best placed. Unlike us. Unlike us, if you didn't have someone to like show you where to start, it was quite difficult. Si kama sai. There is ndirona akina Big Fest. They Miss Universities, Miss Kenya, Miss World Kenya, Miss Tourism. They advertise for the auditions. So if you feel qualified or you feel best interested,
there are those platforms you can start there. Njiguire ugitotoro ukiuga riu we ni uritarite modeling. How is that? Niĩ ndikĩrĩ o mũndũ mũkũrũ Ũgĩkũrĩte utakiumĩtie rwara. Tũtingĩmenya. Looks are deceiving. Uroneka ũrĩa ũkairĩtu kanini. Looks are deceiving. I am a mother of 2. How? I am. Kamwĩrĩ gaka? Ĩni. Ndĩ nyina wa ihĩĩ igĩrĩ. Age? 10 and 3. Huh? Yes. Miaka 10 mwaka ũmwe 2 3 4 10. Yes. Ihĩĩ. Ciumĩte ndeno. Ĩni. Mary Jones wewe ndũgatũhenie. Maya mũndũ nĩ hagũthaũra maũndũ. Fine, ciana nĩ njega nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai. Mũndũ angĩkuona ũguo ndakiuga nĩ ũthandũkĩte kĩndũ. I know. Kana wega wa mwathani. Nĩ gym. Aca. Nĩ riri wa mwathani na good genes. Allow me to ask you this question. Yes. I know you will not feel intimidated. How much is your waist? 24. Oh my God. I love it. So yeah, I'm very fast. Yeah. I'm 24, yeah. Nona nginya kamwĩrĩ. And by the way, I forgot to ask you this. He kaũndũ keragwo mũno gatenendaga mũno kegiĩ modeling na gũtuĩkaga atĩ modelers kana andũ acio marĩ in that field, in that profession, atĩ mathiaga njaga. Matiendaga kũhitha mwĩrĩ. Ithuĩ twatuĩka secure na mwĩrĩ itũ mũgatwĩra nĩ tũrathiĩ njaga. Ithuĩ twatuĩka insecure twambie gwĩkĩra ngũnia muge ĩhĩ airĩtu a thikũ ici mekĩraga. Imagine it is security, and then sometimes confidence is interpolated to a lot of things. Na angĩkorwo ndũnauma biũ njaga-rĩ, uma wĩkĩrĩte o kanyamũ, gũtirĩ mũndũ ũthũire kũhana wega. Here and there, what you need to do is understand the setup to which you dress on a certain piece. Okay. Tondũ ndingĩkiuga ndathiĩ kanitha njoke thiĩ njĩkĩrĩte ũũ. Nĩ ngwĩhumba matonyo ma kanitha tondũ twĩragwo tĩa maguta. Ĩni, ũkerwo tĩa maguta. Akorwo ndathiĩ kĩrabu please. Muthenya wa gũkena mũreke njĩkĩre tũkuo tũnini. Rĩu ndũngĩni judge na nguo ya kĩrabu na nguo ya kanitha. It is all wrong. Yeah. Ũguo confidence nĩyo ĩdeterminaga mwĩkĩrĩre wa mũndũ. No pia rĩ no njĩngĩre andũ a rika ritũ. Akorwo nĩ ũrenda gũgĩkĩra ũgakĩroraga nĩho ũrekĩra tondũ ũmũthĩ ndigũgĩthiĩ matahana maitũ njoke thiĩ njĩkĩrĩte njaga. You have to look at the environment in which you're dressing in a certain way. No na wĩkairĩ tukoge. Ĩni biũ. Ĩni. Angĩkorwo nginya nĩ ũĩ mataha ma maitũ. Ndima nĩ mũrerwo nĩ ũcũ weni. Niĩ ndĩ mũrerwo nĩ cũcũ. Macio ndũngĩrigwo. Twana twaku kau ka mĩaka 10 gacukuru? Yes. Grade? Grade 5. Now I'm going to do grade 6 next year. You must be a very proud mother. I am. Are you married? Hello? Ĩyo nĩ kĩrĩa kĩũrio. Hello? Ũkoria rĩngĩ. Nĩkĩ gũtaranyita? Nĩkĩ gũtaranyita? Kĩũria mĩtambo wega. Nĩkĩ mĩtambo ĩragwo? Ũkona ehũgũra koria. No cio haringithia hau na gũtirĩ handũ haringithia. Nĩkĩ mĩtambo ĩragwo? I'm happy for you. Thank you so much. Thikũ ici ũndũ wa bata mũno nĩ muoyo. Kĩarĩ wĩna twana. You are secured. With the boys, you're secured. Yes. Also, very much. I would come out and say, for the best part of my life, I've experienced a lot of love, which is good enough. Which is good enough. I'm really not expounding. I'm only saying. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũrĩa appreciates things at the moment. If I'm feeling happy, I'm very happy. If I'm feeling sad, I'm very sad, and I'll express it as it is. In my lifetime, especially in my adult life, no, actually, in my whole life, because I would remember one of my best friends was saying it is, what do you call it? It is impossible to find as much love as you've had growing up. It would be very burdening to assume that one person is going to love you as best as you've been loved. That was me. Okay. Atĩ nĩ hinya mũno we wĩ mũndũ kĩũmbe ũgĩciria mũndũ ũngĩ no akwende ũrĩa wanendeka ũgĩkũra. Yeah. Nĩguo ũrageria kuga. Okay. Amoito, especially now, I had a very good bond with my grandpa. Yes. A very good bond. So it was
kind of very overwhelming for one person to be able to now fit in to give you as much love. Go fit in that shoe. But all in all, I had a lot. I had a lot of love. That's all you need to know. You cannot pour from an empty cup, and if I'm able to love those boys as much as I do, it's because I've had a lot of pouring to be done. Yes. But you're happy with the boys and you're moving on well with your programs and all that. Yeah, I'm happy. And welcome to Murang'a County, your home county. That you work, you can your work and you do already. Nego kan you do already. Nego kan you get to conserve mazingira. Nego kan tuonekana na tuko partner na county ni do amaudo. Mere matatu megi environment, megi madukuru, megi kitchen gardens, megi orchards within the schools. Todo as much as netoreda gukuria guthondeka mazingira no toreda ciana citu ikorwo na good nutritional value. So we have to train them as early as now. Na tondu twiragwo ungithomithia mwana kaundu e munini depart in that way. So we have to teach them as young as they are. Great vision you have. So for me, as much as ninyendete ku work na community, I think I love working with kids more. Ni undu uriku kurakaragia muno ndiraigua muno hindi ciothe ukiaria ri ni uratucokia muno haria he community and you seem to be a darling of the community. Ni undu uriku ukurakaragia muno uria ukoraga ringi maundu maria magumeire society kana community itu. Ni thoire thina. Kwaria ma ni thoire thina. Poverty is not your portion. Poverty is not my portion. Ni thoire thina. Na rimwe ni ndakaraga muno gukora our leaders are not involving the communities on matters development. So wacoka na kuma cinani uthio ugakora people are very clueless. Na nikio it's very easy, especially now I'll talk about Murang'a County ithui tondu nie kuu ni kuo njui mucii. Murang'a County the communities are easily gullible. Na gukwira they easily gullible tondu nie nyumite kundu kuri magwo macani. Na kuu kuri magwo macani tuwe ni kuo kuri mbeca. No andu no mahenagio niki. Wow. Omothe coka gwito I think tugitara development ona tungithi kiharuna ni kuo kuomo. Gwito development ethi tondu nie ndoka ndakwariria wega ndakuhe ciringi cia kuigana 200 ugwiciria I am an angel sent from heaven, which is not true. No riu ndiyo thina kana ni society kana thina ni leaders, but I think the problem is the society. Tondu ndirenda ku imagine niki gigituma we ni urarera ciana igatuika andu. Ni ngererwo ni guka na cucu manderaga ngatuika mundu. Na umuthe ingicoka gwitu mathukuru-ini the teachers are happy when I go back there. Tondu mendaga ngatuika mundu ungiteithia mundu ungiteithia community, mundu ungiteithia mundu umwire ni wa muruta handu hana. No riu tondu ni mwatuthomithirie na mugiturera wega mwatuthomithagia tuthie ku tondu tuka kumuhoya wira muga twi ciana. Ukerwo ucio roka rucio kana weterere miaka ingi 10 wakinyia 60 go. Really now we have to change the mentality. Tondu nie mukindwara thukuru mwandwaraga nigetha ngamenya kaundu mutoi. Ndoka mucia ko ndoka kuhoya giti kia MCA kana MP ri start appreciating that wandwarire thukuru ngagie kaundu na hena kaundu ndakuire ku we utoi ingirehe mucie gateithie mundu niguo tutige ku recycle leaders as in we are doing a lot of recycling and it's not helping. Ni ngoretwo ngifuata mbica ciaku muno on social media, Facebook na by the way you can give people your social media handles. Hihi ni ukumera wire eroreria itu social media handles ciaku akorwo ni Facebook ciothe cigwete nigetha makurumirire. No nguthia gukuria atiriri ni ngoretwo ngikurumirira na ngakoraga kundu wikirite boots ndaihu igakinya haha na ngofia ire ya cowboy. What does it mean? I am a true cowgirl. I love country music. Tell us something about the country music. One, for me it's something that gives me pleasure. I love the music, I love the genre. I love attending the live bands, but beside that I had to create something that makes me money. Ngigura kabuni etagwo Phoenix Country.
Phoenix country. Okay. With a friend of mine at a John night. Okay. We do the country dancing, the 2 steps, the twirl. Wow. Yeah, and the line dance. We also have a platform where we do fashion, country fashion. We just showcase country fashion on events. Tuweketa events igere last year. We are doing another one this year, maybe in 2 months to come. Muthiaga, take for example, we are Ashaki, mugoka mukarehe country music goko, and then aria tuguka ni ithu tuririha or something like that. What do you mean? A good example was on Saturday. It was International Cowboys Day, and we had a very well organized event at Race Course. Okay. No yari partnership ya Dwaige, area made it country music. Okay. That is, there was Phoenix Country, there was Elvis, there was Kina Waitera, there was Sammy Jones, there were All right. the Cowboys and Cowgirls apparels. Okay. So the event was wholesome. It was very wholesome. Go ikara hakuhi. Ate you're making money from all corners. Tirwe boine, environment, modeling, guothe. Na unaweka kitu kwa mfuko, ni mjanja. Ni ndaga gwika uguo ciana ciakwa ikuhuta. Okira na Nairobi ugicorwo maitho ni mbaka. Na magethera guthera, matherire guthera. Tondu riu ri ndaga gwika uguo ciana citu. Ciana ciakwa, nie mwene. It would be very difficult. Na wakaigua nduri na mundu ungi urorete iguru. Ndina You uguo and yourself. Ndina uguo. Dige kwihe uhoro. Dige kwihe uhoro. Ni ndauga ati wanjuria if I'm married ndauga atiriri. Au ndonaigua kujuragia. But support system 100%. Yes. Yeah. Which is good. You thank God for that. I do. Most of the ladies I've talked to, iguaga mundu wothe no gukaya gakora tumia makuire mirigo mahumire manomire. Asa ni ithuĩ tũigagĩrĩra andũ mĩrigo matarĩ ready. Ũmũthĩ akorwo ndakwĩra support system itanagĩkwĩra nĩ mũthuri. Yeah. Oh yeah. It could be your friend. Yes. Ithuĩ tũigagĩrĩra mũndũ mũrigo ũtarĩ ready gũkua. Oh, yes. Na angĩkorwo nĩ mwaremanwo at that point rĩrĩa mũraikara mũrĩ erĩ ũrenda gũtua mũndũ ũcio biũ rĩrĩa mwatigana nĩguo. That time you're trying to heal both of you. But also genuinely it is a big ask, but when you're looking for parents for your kids, look for a good person. Look for a good parent to your kid. Yes. And sometimes even the good parents fail. Ndugathiĩ na mwĩhoko atĩ mũndũ ũcio agũka akũhe 100% ime. Oh yes. Kana in a situation he hĩndĩ ũkoraga rĩrĩ, I would give you an example. Ugakora ũmũthĩ Wambui I'm able to give 100%. Yes. Tomorrow maisha matiradwara ũrĩa kwagĩrĩire, koguo I am not even able to give you 1%. Do we really equalize? Ama now, when someone cannot offer you the 1%, even the 1%, you demonize them. Na hau niho tuhitagia tondu uthiaga gwetha mundu mwahitania ri ukamudemonize. But was it all bad? The hypocrisy in it is too much. Yes. Ni umothe na tungihitania na mundu kana ni twahitanithi kana tutihitanithi kana twi hamwe kana tutiri hamwe. Demonizing is not part of it because it wasn't 100% part. Yes. And we are not always at our best selves. Kuna time you're your best, you're able to accommodate a person. Oh, yeah. There are times you really cannot afford to accommodate anyone. Oh, yes. And that's human. Koguo tutie ko normalize, especially as women, we've normalized making people look devilish when we are also not at our Not own 100%. best. Yeah, no one is 100%. No one is perfect. But I'm also not making excuse for bad behavior. Yeah. Kuri andu ninge aturiku kuri andu arunano Na njira nguhi urera andu atiriri waciara mwana rera tiga kuurira responsibility tiga kuga ati especially when you are a mom, that's a responsibility you can't run away from. What about fathers too? What I'm saying is being a mom is very demanding. When you are a parent. For fathers it's a bit lenient because if they can provide for, it is covered, you know. Yes. So presence here men in kids' life, it's the provision. The provision more often than not. So if you want to strengthen the bond now,
they work extra hard now to strengthen the bond. But kids to their fathers, the love is mostly very coerced. It's not like the love for a baby to a mom, because that is internally, like, there has been a process. Yeah, through the womb, giving birth. It is a whole connection. Breastfeeding the kid and all that. I'm not making excuses. I'm just saying, if you're ready to get a kid, own up. If kama hamsikizani, walk out. Really? You cannot pour from an empty cup. Tutige kunomorize guikaraga in toxic relationships, in toxic marriages, just because mtoto atafanya. Utasema mtoto atafanya, wewe ikare how 90% of the time you're angry. What are you feeding to the kids? The energy you're feeding to your kids is very negative. So you end up having kids who are not happy. Is it worth it? It's not worth it at all. So I'm not saying that I'm making excuses. I'm only saying, whether you are there or not, me, I raise mine. What do you mean? Because I am a responsible person, and I got into this knowing, and it is not a mess, not unless it's a mess of your own making. It's not an accident. It is not. Yes. Yeah. No kumenya ate kiora. No, rĩu ndakinya atĩ hĩndĩ ĩyo mũthenya nĩ kũrĩra ndĩrarĩra ng'ania ndarandeithia. Wewe arateithio nĩkĩ na ndũrĩ mũnju? No kũigua ũrĩa ũkwaria. Akĩrĩguo, we ng'ang'ana. You see, today I'm very proud saying I was raised in a nice family. Be the happiness those kids deserve, because you were not coerced to having them. It doesn't matter whether you are 2 or 3 in that relationship. Ciana neha igatua cira ũcio. Makamenya, actually, ndĩronire mũtumia ũngĩandĩkĩte atĩ ciana neha nĩ igatua cira tondũ nĩ ikamenya who was there for us and who was not there for us. You leave it to the children. And then giving the kids the best life is not giving them the high-end life. It's just making sure they're happy. And kids demands the most small things. Presence. Agĩkorwo mũthĩ ndĩroka kwarĩria mom, they want you to be present. If today I'm coming to talk to daddy, I want you to be present. It is not about you bringing me a car. It is not. Na nĩ ngũthiĩ kũrora some of the photos. I think I can blend them. Ũmũthĩ tũratũmĩra kiugo blend them with our story. I think I'll steal some from your social media handles. Maybe no ũhe mwĩroreri witũ your social media handles. Okay. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra kĩrĩa ũkũigua nĩkĩo kĩega, wenda kũheana namba ya thimũ, kĩrĩa ũkuona nĩkĩo kĩagĩrĩire. Wape. So on matters environmental conservation, our social media handle is Green Hearts Organization. Green Hearts Organization. Green Hearts, heart nĩ ngoro. Green Hearts Organization. Yes. On Facebook. We also have the Gmail, Green Hearts 299 at Gmail. Okay. My personal accounts, they go by Mary Jones. Mary Jones. That is my Facebook, my Instagram, and my TikTok. Wow. Yeah. Na hihi tutanoka kũrĩkia ta njĩra atĩ kaũndũ goka meciria-inĩ o ũguo ngwĩroreire gũkũ mũthiaga modeling rĩ wanekora maybe in an awkward situation, awkward position, take for example tarĩ mũndũ nĩ akuona ũguo wĩkĩrĩte ũguo hihi agakũ mistake ageciria wĩ kũu nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, there is the mishandling and all that. Have you ever found yourself in any kind of awkward position? I would say awkward positions zenye mimi nimejipata ni maybe if I'm going to look for jobs and then people are like, you're a beautiful woman. As beautiful women are mistaken for loose women sometimes. So you get, maybe people will be like, we need you in exchange of this position. Of this job, okay. I've found myself in such a mess. Sometimes you opt to lose a job because 100%, if today I'm exchanging myself to an opposition, and I am a very ambitious woman, how many times will I find myself in that position over and over again? You know? But it is not all bad. Sometimes ndire ndenda kũmenya ũrĩa kũhana mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria, ndingĩenda kũmenya ũrĩa kũhana mũndũ. Nĩ wĩra wathiĩte kũũria mũndũ insist you must do this with me nĩgetha ngũhe wĩra. Wĩra, projects, it's for us. I think we've I don't know, I've really not normalized it, but it is a normal thing for beautiful women to be objectified. Oh dear.
na maybe also direnda ku make excuses no tamaka tiwega. It is really bad because not every woman is lost just because you're beautiful. Yes, exactly. It's something that men should know. And this being a man's world, sometimes it's difficult. What else? Canada in another awkward position apart from that one. Apart from hizo za sasa nimeenda kuomba project ama nimeenda kuomba kazi. On a normal case, I look very unapproachable, so even for a man to stone face, ama sura ya kazi. I have a bit resting face, but also I'm very kind. But if you do not break the barrier, you never know it. Beach resting face nireko. Nireko kanyo nioro. Asa niona rere. Ona mundu uri thia arigaxite beach ini. Mume no wathomithia kieru muthi. Umuthi andu ametumi utiri ungeria ndiho. Menyete beach resting face ni megwitikia. Aria othe nguthie. Hello. Hello. Sorry for that. Thank you. So what I'm saying is, I have this face. Yeah, it looks very unapproachable. So if you do not find a middle ground to approach me, you'll never know what is inside, and that protects me a lot. Because I just look proud, and that's okay. I am okay with it. It protects you. It protects me so much. So it protects me from facing uto tu vitu tudogo, sijui nani alikuwa approach, nani alikuwa anakufaitia. Imekuwa I am also in spaces where I should be. Ni ngumu sana unipata kwa a position I shouldn't be. Ukorago haria wewe yendeire haria ucagurite gukorwo akorwo ndathi show cia country, mostly you find andu acio ni andu mature, koguo even getting mishandled ni ngumu. Hey, ndoraga nyendaga ku have this show with you, having an interview with you, tonda turaga ndeyuragia kairitu gaka konire modeling kundu guku ni atia gwika kundu guku kwi mbeca. I've been asking myself so many questions, but now I know better. Tamerere makihe kire advert Murang'a County advert. Oh, you partner with the Murang'a County. Actually, coming from Murang'a, gukorwo mwana wa Murang'a na maundu mayo roka guteithia Murang'a, I am very sure nimeguguthikiria. I am very sure nimeguguthikiria. Manyihanyihie bureaucracy nigetha tuhote kumakinyira. Mwa partner uke tuhande miti na ithuĩ nĩtũgũgũteithĩrĩria ithuĩ tũtirĩ kĩũnũhu. No kũhũyũka kũu tũkiuga mĩtĩ nĩ ĩrahanda na tũgũteithio na ithuĩ kũhanda. Na tuke tuhande miti ya matunda, tuke tuthomithia andu uhoro wa value addition ya vegetables na fruits. I'm looking forward to coming back home. Wow, you're most welcome. We are going to welcome you. Yes, please. Both hands. Na riu hihi tutanarikia angikorwo he kaundu uraigua ni utigaritio ngienda kuga guku gakanya ka Uhoro TV kauge thaa ici nigetha tuhinge. Ni ngumwira the most beautiful thing, Ngai amwende amutheremie amwike wega na mugitherema tutheremereho. Amen. Hau ni kiara. Thank you sana Mary Jones. You're nice welcome. Meeting you. It's nice having you. Guku gwa kanya ka Uhoro TV. Say hi to those boys. Mena mami mwega. Mami uhana kairitu. Matikwiraga we kairitu. Makena muno kwaja ngithi thukuru. Mami, everyone said you're very beautiful at school. Mami wetu ni keritu. Mami wetu ni kadogo. Nice to hear that. Thank you very much. It's a pleasure. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kanya ka Uhoro TV. Ngũciria nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Mary Jones na nĩ wagĩthikĩrĩria kĩndũ kĩgiĩ gĩtagwo na gĩthũngũ confidence kana kwĩtĩkia. Ũgĩkinya ũguo ũgakoragwo wĩtĩkĩtie. Wakorwo nĩ njuĩrĩ yaku ũgetĩkĩra nĩyo njega mũno. Wakorwo nĩ ndwara ciaku, wakorwo nĩ mwĩrĩ waku, kĩndũ gĩothe gĩaku ĩtĩkĩra atĩ nĩkĩo kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma we wĩyende na wĩĩtĩkie mũno makĩria kana ũhote kũgĩa na confidence. Ararĩria nginya arĩa mangĩkorwo makĩenda kũingĩra kothi ĩyo ya environment, kothi ĩyo ya modeling, ũndũ no ũmwe tu wa kwĩĩtĩkia, macio mangĩ mothe nĩ makũrũmĩrĩra. Thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri waku, na ũngĩbatara kũhũrĩrwo mbica ona andũ aitũ arĩa matwĩroragĩra me kũrĩa mũrĩmo
na mwena igongona rirathie na mbere guku bururi-ini wa Kenya ungienda kuhurirwo mbica muhuri mbica witu ni uyu etagwo Martin Njoroge namba yake ya thimu ni yo turakwandikira hau nigetha ungikorwo kiaraniria nake igongona riaku ni rigukorwo rigikwo kindu gitagwo live streaming uri okuria California ukarionaga wega na njokerie ngatho mundu uretwo John Relai kuma kuria California ni tondu rira twiriga haha ni twaranirie na muiritu etagwo Koi we oneire magambo athiete agatunywo mbeca ari bururi wa Dubai ni mundu wa nyumba kana kazini yake akamutunya 400,000 na kuiakirira muno no riria John aronire tabarira eno ni aroire murigo na aretikira gukorwo agite kambu ya kuyaugire kwenda o uteithio munini wa kunyitirirwa coke guthoma driving. John Relai kuma kuria bururi wa California ni ngatho ni undu wa gukinyaniria kioneki gia Koi nawe kwenda kwaraniria na Mary Jones no waigua ni atuhe social media handles ciake ciothe na nginya ya Green Heart nigetha mukorwo mukiaraniria nake na mukorwo mukimunyitirira nake tondu no waigua arageria muno nginya gwetha mbeca muno makiria to kuhanda miti ahunjie nginya urimi nginya to Murang'a nginya bururi wothe ukorwo ugitikira urimi wa kimerera no ti urimi wa dawa. Ni ngatho mwirori wa Kanyaka Uhoro TV thie na mbere na ku like subscribe no kaundu kanini tu, it will not cost you anything, just click that button witikire gutunyitirira na kuma guku mwena wa Ashaki Gardens Ruiru guku ni county ya Kiambu wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyaka Uhoro kuma metumi ndigi maguru ndi county-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kanyaka Uhoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanyaka Uhoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi no hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga.